Kamiti ĩno kĩũmbe ĩgĩtongorio nĩ mũtaaramu wa mĩrimũ ya meciria Dagĩtarĩ Frank Jenga yombirwo nĩ President mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru nĩguo gũthũrima ũgwati wa mĩrimũ ya meciria bũrũri-inĩ. Indeed, as your president and also as a husband, father and grandfather, it does pain me to see the distress and anguish in the faces of family members who are left behind by one who felt the life offered them no other option. Kamiti ĩno nĩ ĩrĩkĩtie wĩra wayo na kũneana riboti ĩyo kũrĩ thirikari, riboti ĩrĩa yonanĩtie ikĩro cia kũguoyohia ciĩgiĩ mĩrimũ ya meciria ĩrĩa nĩ hamwe na kũingĩhĩrwo nĩ meciria, gwĩciria kwĩruta muoyo, ũhũthĩri wa ndawa ngananie, mũrimũ wa bipolar gatagatĩ-inĩ ka ĩngĩ. Kwĩna atumia maroraga ciana ciao, kwĩna athuri marahũra atumia na makamoraga, kwĩna andũ marakinya handũ makahatĩrĩrio nĩ meciria mũno kinya akoya mũhĩndo akeita, kwĩna andũ marakinya handũ kinya makarathana, kwĩna andũ marathecana kĩmindo na makoraga arĩa angĩ. Ũcio ciothe nĩ kuonania atĩ mathĩna marĩa twĩnamo gũkũ Kenya ma kĩmeciria nĩ maingĩ mũno. Kũringana na riboti ĩno, mũndũ ũmwe harĩ atano nĩ mũrwaru mĩrimũ ya meciria, na ũguo nĩ kuga harĩ andũ othe bũrũri-inĩ, andũ mirioni 9,400,000 marĩ na mĩrimũ ya meciria, na kĩeha nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 75% kĩa arwaru aya matiamũkagĩra ũrigiti. Nĩ andũ arĩa mũndũ arokĩra rũcinĩ, ageria kwĩyoya rũcinĩ, akaremwo nĩ kuma harĩa eigĩrĩire tondũ ũtukũ ndaraire toro, na ndaraga toro tondũ ena gĩtanda, araga toro nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa enamo, ararara agĩtaraga maita kare 1 kare 2 kare 4 kinya gwake. Andũ 3 harĩ 10 arĩa mathiaga thibitarĩ gwetha ũtungata na kũinũka marĩ na mĩrimũ ya meciria, na andũ 4 harĩ 10 arĩa mandĩkagĩrwo gũkoma thibitarĩ marĩ na mĩrimũ ya meciria. Mĩrimũ ya meciria yoete gĩcunjĩ kĩa 13 kĩa mĩrimũ yothe bũrũri-inĩ, na ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ bũrũri ũyũ ndũrĩ bajeti ya mĩrimũ ya meciria, na no thibitarĩ wa Mathari tu ũheanaga ũtungata wa mĩrimũ ya meciria, thibitarĩ ũrĩa ũtuĩkĩte kĩgĩgĩ kuona ũrĩ na mĩaka 110 na nĩ watiganĩirio. Nuthu ya mĩrimũ ya meciria yanjagĩrĩria mũndũ arĩ na mĩaka 14 na ũgĩkinyia mĩaka 24, gĩcunjĩ kĩa 75 kĩayo nĩ gĩkoragwo kĩyonanĩtie. Akahũra ciana, akanegenia ciana, okorwo erweke homework na ciana, akambia kũnegena na nda. Mũndũ ũracenjia mĩtugo na meciria ma mũthemba ũcio rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩ ũyũ nake rĩ nĩkĩ acenjetie ũguo. Dalili cia mĩrimũ ĩno nĩ kũgwa mathomo harĩ arutwo, na mbara cia mĩciĩ, ũnyui wa njohi mũhĩtanu, ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio, marakara na gwĩkirĩra nĩ imwe cia dalili, na ingĩaga gũtangĩrwo tene ituĩkaga ũgwati kũrĩ mũrwaru kana andũ ake a hakuhĩ. I am encouraging all Kenyans to be their brothers and sisters keepers. Check on your family members and friends and be their safe harbor. A little caring in a world where we have become too busy for one another will go a long way. Kamiti ĩno yendekithĩtie thirikari cia kaunti cia thibitarĩ cia meciria Akenya mathomithio ciĩgiĩ mĩrimũ ya meciria, thirikari ĩgathĩke kĩgĩna gĩa gũtangĩra mĩrimũ ya meciria, kambuni na thirikari ithondeketwo eheri twa andũ kwĩnogora nĩguo kũnyihia meciria, mũndũ angĩhonokio akĩgeria kwĩyũraga ndagathitangwo, ĩndĩ aheo motaro nĩguo ndakemene gatagatĩ-inĩ ka mendekithia mangĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.